Hi guys, can I tap the Wi-Fi? Hotspot. Hi people, karibuni sana. Today is a good day, a beautiful day. Muthenya mwanya muno. Uria turaraririirie, and now we are here. And we thank God tondu nĩ tha ciake itumite tukorwo twi guku na ona twi haria turi tondu ti kawaida. We thank God. So karibuni sana waingira no wega gutwira urerera mwana uriku na ithui tukiingira imwe komwe nginya kihunjio-ini kia muthenya wa umuthi. So karibu sana haria hothe uratwirorera. Karibu Regina David Phillips wacira geithika muno makiria bia cia kahua ni irakinyire, asante sana. Na horo cio mwega muno makiria. So aceka wa ready studio ni akoretwo ngurira ira akiuga nginywe tondu twene ndi no nduta wira munene wa gutungata akure gwako studio tuguthima utungata Lego wa Moirain ba geithika Jendan geithika mundu gwitwo Ihinda karaoke geithika Elizabeth Muriungi wekuria US. God bless you so much. Karibu sana na aria giothe maratwirorera na aria maroka karibuni sana ni tumwendete wa Nyambura wa Baruthi geithika muno makiria. Thank you so much niundo neje warigwo nyuma ko Fresh Hutchinson karibu sana. Highly favored karibu sana. Geithiria ndo UK asanteni sana. Mundu gwitwo anenda kuona nawe karibu sana nigetha tuigue kiugo na kiugo gitu ni ihinda ria gwitikirika nirio riri. Amen. Mwathani akumiona mwike maundu mega nitumwendete na wendo wa Mwathani na ni njui ndimenyerete kuhunjagia handu ngari iranyuma na thutha riu menyerete kurugama kigongona-ini na thutha ni kundu guthakarie na gukandikwo maritwa no riu ha ngari iranyuma na thutha ni wona ngihogora ni haria manjia tuhunjirie urami-ini tondu ndoka gwika assignment iria Ngai aheire na assignment iria Ngai aheire tondu Ngai ni ahotithitie kubundithia andu na kumahe utauku na ugukiro wa kiugo kia Ngai na kumenya uria magirire gwika nigetha miturire ya wegacire na nigetha maundu mao matigakorwo na mbara na gutigakorwo na ngucanio thiini wa thi ya kiroho kana thiini wa physical na nikio tuoka guku nigetha tuitura riri ria Marindi nigetha twaraniri nawe na ndenda kwaria uhoro wa gwitikirika na Baruthi mureke umuthi muthi muthomere kiugo giki kesha kana tondu mahande athi kesha gwitu kana mucii no ndenda guthoma thiini wa ibuku ria kiambiriria na andu a Ngai aya ni moi rugano rwa mundu gwitwo Joseph na hindi o Joseph akinyiri miaka ni arotire kiroto na kiria kiareheire Joseph ururu wothe wa muturire ni kiroto kiria endire gutaura kana kiroto kiria endire kwira ithe kana kiroto kiria endire kwira andu ao na githie akikorwo na ihinda ria kwira aria ithe na kwira andu ao uhoro wa kiroto giki na ni ndenda kwariria mundu wa Ngai tondu ndina ndeka nini cia guka gwika uria Ngai arenda njike kundu guku thiini wa ritwa ria Jesu. Na tondu ndinoka kwendia migunda na ndinoka gwika maundu maria mangi ndoka ni tondu an assignment iria Ngai anjirire ndeithia andu ake na ni ndenda kuga atiriri ndungata ya Ngai agikona undu umwe ugwitwo Joseph agikona kiroto arotete na kiroto mundu murathime mundu mukinyaneru mundu uratongoria na mundu urathoma iguru ria andu othe atoi oka gutaura kiroto noguo uthu na kuregwo na kumeneka na kunyaririka na kunyararwo ni andu ne hindi ugugakinya Baruthi hindi utari na kiroto kana muthuri uyu wi ha twetaga Eroda hindi atari na kiroto hindi ugutari njira ciothe riria broker gathimu kayore amya ani ari broker ti ndi abia broker Mwathani ngiye goca no guko tiko broker ni migunda endagia Ngai ni amurutete kunene hindi aikaraga hau ndari notho na indo itura riao mamwetaga kimwana gia cuma kana ogretwa riothe na ndangiahurirwo mbara no hindi akinyire gutura kiroto niguo mbiri kuona andu mataramu understand muno na mwara wa ithe witũ ndenda kuga atia ni kuri hindi ukoretwo we nduma-ini na riria gwakinyire utaure gitagwo atia kiroto kia muturire utaure kihiko
utaure guthi diaspora, utaure guthi gwita wate ne gav, utaure utuike muhunjia, utaure utuike muthuri kana mutumia. Hendio noguo thu ciokirire na magikurega no gituike mundu wa kuregeka. He kindu kimwe ngukwira mundu wa Ngai, he maundu marehaga muoyo iguru ria muturire waku. Hindi andu marikia nawe, riria mbara cia gukirira, riria andu magute nigetha uthinekane, ni kuri Ngai ukaga ihinda riria riagiriire, na niwe ndoka gukurehera hwaini wa umuthi. Ngai uria ucenjagia rugano rwaku, Ngai uria weheragia kinyararo, Ngai uria weheragia ruo na maithori thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni ndoka kwariria andu aya Ngai, ni tondu kuri andu Ngai akwehereria kinyararo, ni kuri andu Ngai akwehereria kumeneka, ni kuri andu Ngai akwehereria ruo. Na nikio turauga muthenya wa umuthi ni muthenya wa gwitikirika mbere ya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Nigukaga Ngai agacenjia ritwa. Andu othe makirega Joseph na makimwendia bururi wa Misiri, makimwigira igenyo ciothe na makirikia nake. Mundu wa baba, mundu wa Ngai, andu no makorwo marikanĩtie nawe. Muthuri ni arekiri nawe na akihikania na akigia na mucii. Mundu wendete ni arekiri nawe na agethi akihika na akirugama na akiaria iguru riaku ati ndukaumira, akiuga ndukarugama, akiuga ndugakona gwaku, akiuga ndugakona ngari yaku, akiuga ndugakona mucii waku, akiuga ndugakona rucio rwaku, akiuga ndugathie na mbere. No he kindu kimwe matoi giki ndoka gukwira muthenya wa umuthi. No ndocio ndoka gukwira umuthi ati ni kuri hindi ya gwitikirika mbere ya Ngai, na rio ihinda ria gwitikirika nirio riri thiini wa ritwa ria Jesu. Acio makuregire ni magoka gugucaria, acio makunyararire ni magoka gugwetha. Riria makona favor ya Ngai yoka iguru riaku, hindi o mendiri Joseph makirekia nake na makiriganirwo, no matioi matuine ni kuri kindu Ngai arehaga iguru ria muturire wa mundu gikagarura muturire wake. Ndoka kwaria umuthi ihinda ria gwitikirika, kana riria Ngai agutuma witikirike ni umuthi. Acenjie ritwa riaku, eherie giconoko iguru riaku, eherie maithori na kieha na ruo na haria wikiritwo. Makiendia Joseph na magithi makira ithe ni areirwo ni nyamu. Koguo ritwa ria Joseph rikiriganira, muturire wa Joseph ugikinya muthia, ritwa riake rigikinya muthia na makirikia nake. Kuria Joseph athire akiendio ni kuria urari, kuria gwitwo Egypt, kuria urari akinya itora riu agethi akeigererwo kigenyo. Mundu wa Ngai ukondoro waigererwo kigenyo, ukageria gukoma, ukageria kwigarura, ukageria kugatinie gugakinya muthia. No ni kuri Ngai uria uga ni ihinda ria gwitikirika, ugathie live kumera tiwe, ugathie nginya gutheria ritwa riaku, ukageria kumera nie onoguo muraiguire ni kuria ndiroria kana gukurathia na mbere. Wanageria gutheria ritwa riaku, uria andu mai kwanyu makwakire giko, uria andu itora makwakire giko, aria andu aria oi makumeneire thina. He muthuri murata itu nawe atuhe karugano uria arihagira mundu fia mundu akauma all the way from Eldoret na no atumire fia. No mundu ucio akinya Nairobi ri akarigwo mundu uyu nginya rucio kwa gutiriri na ruhiu ruturaga igoti-ini ri guku he kindu tungionera, guku he kindu ingigaya. Eka mathamu macio onona we no atumire fia akona kabathie gwake mendero wa Josto. Hindi andu magutaragira uguo matoi ni kuri ihinda ria kuririkanwo ni Ngai, matoi ni kuri ihinda ria kugarurirwo ritwa, ni kuri kindu giukaga muturire-ini waku gigacenjia ritwa riaku, ni kuri kindu giukaga muturire-ini waku gikeheria ruo ruothe, ni kuri kindu giukaga muturire-ini waku gikeheria kieha, gikeheria ruo, gikeheria kumeneka, gikeheria maithori, gikeheria uria mwonanagiria itura rianyu. Farothi kwende gugakinya itura rianyu, kwiragwo mucii uria urona haria kuria ni kuo ruhiu rwao rwaturite igoti-ini, na ndio maronaniria Thika Road kana Thika Green
mwathani ngiye gocwo hindi ndo gagukinyirira na niguo ndoka gukwira mundu wa Ngai he kindu giukaga iguru ria mundu nigetha gukinye ihinda riri ndakwira nakio ni giki ni beba ya Ngai Farothi gutire kindu kingerutire Joseph thiini wa njera gutire kindu kingiamutuire prime minister thiini wa bururi urari tondu menye athie ngombo athie atari rucio rwake athi gwetha ndari kundu angiurira ndari mundu angihurira thimu ndie kana ni wakora mundu auma Kenya agithi gwetha thayu gafu auma guku tondu muthuri ni amutigana ni ahikania kana mutumia ni ahika na mundu ucio rwani rwa kinya mwisho hindi o Joseph akinyira kuu kiria kingenagia beba ya Ngai igioka iguru riake riria beba ya Ngai yokire ikieheria maithori ikieheria kea ikieheria ruo ikieheria maithori mundu wa Ngai kiria urabatara ni beba ya Ngai oyo document he murata wakwa nawe witagwo wihoke mwathani umuthi ukerire kugoca kuhuragira thimu thinacara aja from today ni ndagia document wow murata ungi witu nawe witagwo arigane ritwo niki Ngai na ko ni kuria rimuru nake muthenya o waira aragia document tondu kiria marendaga ti kiu mareciragia marendaga beba ya Ngai yuke iguru riao Farothi kuranindika o beba ya Ngai yuke iguru riaku ucenjie muturire wako kuranindika beba ya Ngai yuke ati ukeretwo kanyanda warwa ukauga uri ni mugunda wako kuria kwariro iyo igoti-ini ndiauga kwanyu mwathani nginya gocwo mbona apewe sifa sana ndiauga kwanyu no ndiauga atiriri ni kuri andu makahituka uguo Ngai akuhe beba tu wake kuria gwi gwaku uikare kuria gwi gwaku utonye nyumba yaku na maguru maku acenjie ritwa riaku riothe here mbo wekeraga Kigoco FM wauga atiriri Ngai wakwa Ngai we Ngai wakwa Ngai we anga ndeithia ngombanagira ndige gwikaga atia iyo ukombaga ndige ukombanira kiria kingioka iguru riaku ti maritwa manene ni beba ya Ngai mundu wa Ngai kiria urabatara ni beba ya Ngai beba ya Ngai icenjagia ritwa beba ya Ngai ikuheaga ritwa beba ya Ngai ikuheanagiria giconoko beba ya Ngai itumaga witikirwo even the foreign land na ndienda kurathira andu ayothe a diaspora ndienda kurathira aya me Botswana ndienda kurathira aya me South Africa aya me Namibia aya me kuria Rwanda aria me mabũrũri ma diaspora na aria me governor aria me Kenya na aria maratuthikiriria ndaria beba ya Ngai let the favor of God come upon your life and when the favor of God come upon your life must change your song must change na mo maithori maku makinye muthia thiini wa ritwa ria Jesu beba ya Ngai yoka muturire-ini waku agwikagira ukiama kimwe tu agakiria tunua twa thu ndare agacia iciema 10 beba ya Ngai yoka iguru riaku agwikagira ukiama kimwe tu agakiria tunua twa thu beba ya Ngai yoka aringaga ukiama kimwe ritwa riaku rikamenyekana na ritwa riaku rigataukika na ritwa riaku rigakinyanira thiini wa ritwa ria Jesu muini wa rubaragia no muthenya mwokiaga o mwetu o mwetu mundu wa Ngai no muthenya mwokiaga it take one night God to change the life of Mordecai ambirwo muti nginya Hamani ateng'eraga tu kwa gethima mutharafa atoi kwina beba ya Ngai iroka iguru ria Mordecai mundu gwetwo Potifa auga akamuhimbirania karia nitwagaikia njera na ritwa riako ni riariganira atoi ni kuri Ngai uregaga no beba tu igacenjia rwimbo rwaku and I decree the faith of God ndaria beba ya Ngai Farothi tuthomera kiugo giki kimwe tu na ndigugitaura tucoke tuhoe thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa Isaia 54 kurutia mwari wemwe Isaia 54 no nawe ni watigana na thutha igwa kithikiri cira miguru kiria urabatara kama muturire-ini waku ni beba ya Ngai icenjie rwimbo rwaku icenjie muturire waku icenjie ruo rwaku icenjie maithori maku Farothi kuria Kangariri uri Kandarari ni gwetagwo kwanyu niku Kangariri no ngiikarira ndege athia gicabagwo no menyerete cia guku no thige he mundu anjuria atiriri mbere othiete Egypt bari maridi na athiete kuhuruka kiuma maridi uracoka na kuu urathi Egypt na kuria kuu uraima na kuu uroko ukite maridi ya mwendi ya matumbi ni uraria na marathire na ndege riu hana gatari riri tare kuguthuka ta hake mendio coke hallelujah mundu wa Ngai kiri urabatara
no favor ya Ngai. Ndakwira Makiri ũrabatara no favor ya Ngai. No favor ya Ngai yoka ĩkauga ihinda rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩrĩo rĩrĩ. Ti ũcio ũrĩa anjũria thĩ, yani gwitũ no yo tũgire thiaga na ndege na gwitũ gũtirĩ ũngĩ ũrĩ wathi. No raugaga My sister ũrĩa mũndiri. No ũthiĩ thiaga na ndege gwitũ gũtirĩ ũngĩ ũthiaga nayo. Na ndimakuaga. No ndwakomakania rĩ. No ũthomete wega ũgũkĩra. Muthenya twakorwo tukira university gũkũ tũrĩ rĩ. Ukamukua nĩ tukamũrĩhĩra. Hallelujah. Na ngĩigua reke ngũire. Ũcio nĩ sister Barothi. Ũcio reyarĩrie. Ariga gwathĩrĩrĩ. Niĩ thiaga na ndege rĩrĩa Egypt, ndĩ marindi, mara ũcio ndĩ marindi. Harĩo niĩ gwitũ thiaga na ndege. Rĩu sister yaku rĩ. Nĩ full sponsored. Oi na arĩ kuona wakinyirwo nĩ data icio. Ngĩmũtheta rĩo Hallelujah. Isaiah 51. Isaiah 54 from verse 1. Ihinda nĩrĩo rĩrĩ. Haya, verse 1. Atĩrĩrĩ, we mũndũ wa nja thata ĩna rwĩmbo. Ambũthikĩrĩrie. Atĩrĩrĩ, we mũtumia, kwanja yaku ndĩramwĩta mũtumia. Ndamwĩta ũ? Mũndũ wa nja. Mũndũ wa nja. Thata ĩna rwĩmbo. Ĩna rwĩmbo. O we ũtarĩ waciara mwana. O we ũtarĩ waciara kana ũkagĩa mũgũnda kana ũkagĩa ploti kana ũkagĩa mũciĩ kana ũkagĩa na gĩkeno. He mũndũ tũrarĩria haha ndoĩ gĩkeno nĩkĩ. Ndoĩ thayũ nĩkĩ. Ndoĩ riri nĩkĩ. Ndoĩ gĩkeno nĩkĩ. Thikĩrĩria ũrĩa Ngai arakwĩra. Ambĩrĩria kũina rwĩmbo. Ambĩrĩria kũina rwĩmbo ũmũthĩ na thaa ici tondũ ihinda rĩa kũririkanwo nĩrĩo rĩrĩ. Na wanĩrĩre nĩ gũkena. Na wanĩrĩre nĩ gũkena tondũ ihinda rĩa kũririkanwo nĩrĩo rĩrĩ mũndũ wa Ngai. Na hano ndakwĩra Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ we mũndũ wa nja ũyũ thata we wĩkĩrĩtwo rwĩmbo yatwĩra atĩ cokera hau rĩngĩ atĩrĩrĩ we mũndũ wa nja thata ĩna rwĩmbo. Ũmenye thata nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndarĩ mwana mũndũ ũyũ ndarĩ thayũ mũndũ ũyũ ndarĩ gĩkeno mũndũ ũyũ diaspora. He mũtumia warutire mũrũ wa mbere wĩtagwo Freshia na kĩandiga kũgweta hata kũmũgweta ahĩngĩke. Bwana besiba sana. Mũrũ wa mbere atũmire akĩnjĩra rĩu rĩ niĩ nĩ ndaheana fast fruit. No hano ndĩrakwĩra mũndũ wa Ngai ndakũheana testimony yake. Biblia yuga mũndũ wa nja thata ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ kuonania kwĩna maciaro no gũtirĩ. Mũndũ ũyũ nĩ kuoneka kwĩna umithio no gũtirĩ. Mũndũ ũyũ wana expect gũkorwo na thayũ na ndũrĩ. Mũndũ ũyũ wana expect gũkorwo na gĩkeno na ndũrĩ. Mũndũ ũyũ wana expect gũkorwo na riri na ndũrĩ. Thikĩrĩria ũrĩa Biblia ĩrakwĩra. Atĩrĩrĩ we mũndũ wa nja thata ĩna rwĩmbo. O we ũtarĩ waciara mwana. Ambĩrĩria kũina rwĩmbo. Ambĩrĩria kũina rwĩmbo. Na wanĩrĩre nĩ gũkena. Na wanĩrĩre nĩ gũkena. We ũtarĩ wanyitwo nĩ ruo rwa gũciara. We ũtarĩ wanyitwo nĩ ruo rwa gũciara. Tondũ ciana cia mũndũ wa nja ũrĩa ũtiganĩirio nĩ nyingĩ. Tondũ ciana cia mũndũ wa nja ũrĩa ũtiganĩirio nĩ nyingĩ. Gũkĩra cia ũrĩa ũrĩ na mũthuri. Gũkĩra ũrĩa wĩ na mũthuri. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Atĩ ingĩrwo nĩ gĩkeno na wanĩrĩre na mũgambo mũnene. We ũroneka wĩ thata. We ũroneka gũtirĩ rũciũ rwaku. Nĩ kũrĩ mũndũ wa gũtigire. Nĩ kũrĩ mũndũ wa kũmenire. Nĩ kũrĩ mũndũ wa kũnyararire tondũ ũrĩa kuonire. Na tondũ ũrĩa kũĩ. Na tondũ ũrĩa gũtaũkĩtwo. Na tondũ ũrĩa kũmenyaga no he ũndũ ũmwe atoĩ atĩ favor ya Ngai yoka igũrũ rĩaku ĩcenjagia rwĩmbo rwaku ĩcenjagia ũira waku ĩtũmaga wararamie makũmbĩ. Ta tũthomera hau. Wĩyaramĩrie handũ ha hema yaku. Handũ ha hema yaku. Na ũtambũrũkie matama ma hema yaku marame. Ũthikĩrĩrie Barothi. Yatwĩra wĩyaramĩrie rĩu no wambi kũgĩa na kĩoneki kĩnene. Tondũ he ũndũ Ngai areka. We wonaga ndũrĩ kĩndũ na ndũrĩ kĩndũ ũkegwatĩra. Na ndũrĩ kĩndũ ũkagĩa nakĩo. Na ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro kana mwĩhoko. Ũkona mĩaka ya kĩhiko nĩ thire. Ũkona ũrutĩte mĩaka 20 mĩaka 20 mĩaka 15 mũrĩmo. Na ndũrĩ nginya kanyũmba ũngĩinũka ũikare. Ambia kwararamia tondũ ihinda rĩa kũririkanwo nĩrĩo rĩrĩ. Atĩ Ngai no eke ũndũ wothe. Onokorwo woneka wĩ thata. Onokorwo woneka ndũrĩ kĩrĩgĩrĩro. Onokorwo gũtirĩ na mwĩhoko. Onokorwo ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro na kĩnini. He kĩama Ngai arakũringĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩkonde kanitha-inĩ wa Gĩtengera ndĩmanĩrĩre ndĩmere kanitha nĩ ihinda rĩanyu rĩa kũririkanwo nĩ Ngai rĩa gũcererwo nĩ Ngai. Na tondũ nĩ ihinda rĩa kũririkanwo kĩrĩa ũrabatara no favor ya Ngai. Na nĩyo ndaria igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Nĩyo ndakũrathĩra atĩ we mũtumia ũyũ thata we
iteka kuihurwo ni gikeno ni tondu ciana ciaku igũkorwo ci nyingĩ gũkĩra mũtumia ũrĩa mũhiku. Wambie kwaramia hema ciaku ni tondu he kĩrathimo Ngai ararehe. Nĩ kũrĩ riri Ngai ararehe, nĩ kũrĩ thayũ Ngai ararehe, nĩ kũrĩ ũtonga Ngai ararehe, nĩ kũrĩ mĩgũnda, ona mũgũnda ũtuĩka kũdedicate tondu andũ matiramenya kĩrĩa ndoka gwĩka. Ndienda kuga he ũndũ Ngai angĩka na ndiĩ. Oh my God, na mimi ndoka haha ndona kathindũro iria ingĩaka haha no riu ndakinya ndona mũgũnda wothe wĩ highway-inĩ rĩ no akebetũrwo kũringana na mwana biacara tani na Maina no kũringana na mũhunjia arona kathindũro ĩbĩcĩte bara ndona kathindũro ĩbĩcĩte highway na mũgũnda ũyũ bara ĩno yumĩte kuma ĩkaringa nginya mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ya kũrĩa Texas. Nĩguo kĩrĩa gĩtũmĩte ĩkũĩ-inĩ nĩ ũguo ĩno nĩyo ĩkagera lapset baithe ira turamba gwetagera no lapset ira turagwetaga kũrĩa nĩ ĩno ĩragerera haha mwathani wake gotho kĩrona yambĩtie hagathi o kũu riu wakira wauga ũguo rĩ ũkera Ngai mwathani ndũkahĩtũke mwathani tondu favor yaku yoka atĩ ũrĩa mũndũ ũrambatia nyũmba ya thaka ũũ ndarora thutha yakwa haha hena thibitarĩ ndarora mawĩko ma Ngai ngera Ngai ũndũ ũmwe atĩ mũtumia ũrĩa thata we ũtarĩ kĩrĩgĩrĩro we ũtarĩ ũrĩa ũgwĩka Ngai akũringĩre kĩama mũthenya wa mũthĩ ũrĩa ũratũthikĩria thaa ici no ũrĩa ũgũtũthikĩrĩria baadaye Ngai aroeka kiama kia magegania wiyaramĩria handũ ha hema yaku Amen. Ũtambũrũkie matama ma hema yaku marame magucio ũtekũmacaĩra kwanja hau nĩ haku nĩworerwo nĩ haku raihia mĩkanda ya hema yaku kĩoneki gĩaku kĩaramie wenda gũkorwo kĩoneki kĩnene tiga kũlimit Ngai rĩu don't limit God thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ atĩ nĩgũkorwo nĩũgatherema mwena wa ũrĩo na wa nĩũgatherema mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho njiaro ciaku nĩikegwatĩra mabũrũri ma ndũrĩrĩ njiaro ciaku nĩikegwatĩra mabũrũri gũkũ nĩ kwa atĩ nĩũkoimaga Nyandarũa ũgoka ũkegwatĩra Malindi ũgoka ũkegwatĩra Malindi ũkegwatĩra Nanyuki ukauma mũrĩmo ũkegwatĩra atĩ andũ magĩũka gũkũ tarĩ ndahĩtũka kĩganda gĩa cumbĩ harĩa ngwendaga gũcũnga ndakĩona ciana icio rĩ na itũre matũra manene macio marĩa matigĩtwo matarĩ andũ hallelujah marĩa matigirwo maya matũra marĩa matigirwo matarĩ andũ gĩkĩ nĩkĩo kĩĩranĩro kĩa Ngai ũyũ nĩguo ũrathi na ndinoka nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ mũndũ wa Ngai ndoka gũkwĩra ũguo rĩrĩa barũthi ũkaigua ndungata na mĩa ndĩragũtwarire Ethiopia ndĩraigua ũrenda kũregera Ethiopia no Ngai no atũme wĩgwatĩre kũu Ethiopia ndoka kũrathĩra mũgũnda ũyũ na kwa anointi na nĩgetha njarĩrie kĩrathimo tondũ Ngai nĩ anduire mũtungatĩri wa gũtungataga na kwamũra nĩkĩo kĩandehe no itanamũra mĩgũnda tondũ nĩ ingĩũkire njite maguta Ngai tondũ nĩ ahe kahinda gaka gakwaranĩria na andũ aya Ngai na no mĩakwa nje ũranjethera kĩrĩa kũrĩa studio no Ngai mutimenya nĩ kĩndũ rĩmwe ũrĩa mũngĩnjĩra tũkadedicate njĩra Ngai mwathani thank you for that opportunity andũ mahota kuga ndathi kwendia mĩgũnda no niĩ nĩ ndona opportunity ya gũka kwĩra andũ aya Ngai ũrĩa Ngai arenda tondu ndirĩ rĩngĩ na ihinda rĩa gũthiĩ kũrĩha studio no Ngai nĩ anjarĩra platform Ngai nĩ anjarĩra kĩgongona Ngai nĩ aharĩrĩria handũ njoke njĩre andũ kĩrĩa marabatara mwaka ũyũ nĩ bebe ĩno ya Ngai na wagwatĩra bebe ĩno ya Ngai nĩ ũgũtherema mwena wa ũrĩo nĩ ũgũtherema mwena wa ũmotho ciana ciaku nĩ ikwĩgwatĩra matũra marĩa matakoragwo andũ nĩ nderwo ihinda rĩakwa rĩa gũthiĩ kwamũra mũgũnda nĩ rĩkinyire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtũkũrũgama tondũ hallelujah ikarĩte haha ũgũrũrũ-inĩ koguo mũgũka na niĩ ũgũka nawe nĩ tondũ Ngai nĩwe wakinyanĩria matukũ ndiĩ nĩkĩ Ngai ecokete kũrĩa haha mwathani twagũcokeria ngatho rĩrĩ nĩrĩo rĩingĩrĩro rĩrĩ nĩrĩo rĩingĩrĩro rĩa mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩa tũkwĩte tondũ kiugo ũrĩa gĩoka hallelujah hallelujah nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mwathani wa arĩa marĩ muoyo maguta maya watũtũmire namo twaragĩrie na tũkamũra na tũgatheria na rĩu Jehova Ngai nĩ maguta twagũra nduka-inĩ twaria makue hinya waku na riri waku ngĩrathĩra tĩri ũyũ Jehova ndarathĩra nginya eroreri aya mwathani beba yaku yũke igũrũ rĩao ona arĩa magũka kũgũra mũgũnda ũyũ beba ya Ngai yũke igũrũ rĩao nĩ kũrĩ makũhota kũgũra ploti 10 nĩ kũrĩ makũhota kũgũra 5 nĩ kũrĩ makũhota kũgũra 3 na 2 na nĩ kũrĩ makũhota kũgũra 1 nĩ tondũ nĩ njũĩ ũndũ ũmwe beba yaku nĩ ĩroka igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao sharaba kanda mazeka yekerebe na maganda riba
Shetebena mazoka yataba. Onani ko hefefa Jehova. Goka kwa noiti megodeno. Kema keuno katurafatara. Fefa yaku yoke igoro ritu. Ecenjie muturire witu. Ecenjie retwa ritu. Egarure wimbo witu. Egarure wira witu Jehova. Uyu kinyete muisho. Uyu uragera maundu maritu. Uyu uragerera mbara-ini. Uyu uragerera ruo-ini. Uyu uragerera maithori-ini. Reke fefa yaku yoke igoro riake. Na yoke igoro riake. Mwathani Jehova niagwetekereka. Mafauri maria aregekire niagwetekereka. Ahikana ahikanie niagwetekereka. Athereme muturire-ini wake. Na riu mugundo uyu Jehova wambarira Jehova Ngai wa uria urogoretwo ni Mr. Ndoka Ngai kuoria fefa yaku na kuohorithia na kutunyana thiini wa thi ya kiroho na thiini wa physical world. Ndauga mugundo uyu ndaurekereria moko-ini ma mariranda nigetha mawendie na aria makwigwatira ni tondu wa fefa yaku Ngai. Mahingũrĩrwo mĩrango ya mbeca, mahingũrĩrwo irathimo ciaku, megwatĩra mĩgũnda ĩno na kiugo gĩkĩ twathomerwo gĩkinye igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Na tondu kwa hinya Jehova na wathani ũrĩa ũhete na ũtugi waku na kũnyamũra, nĩndoka nani kwamũra mũgũnda ũyũ Jehova na kuohorithia nĩgetha andũ arĩa makwenderio mawĩgwatĩre Jehova. Na tondu nĩndĩraigua Jehova, there is your favor in this land. Reke hinya waku ũcuke Ngai. Na rĩu nĩndarĩria tĩri ũyũ Mwathani wendeke kuma ũmũthĩ, na arĩa makũgũra nĩndahingũrithia mbeca ciao na ũtonga wao na indo ciao Jehova. Ramayata bagandariba nĩndamũra tĩri ũyũ ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Sherebena mazoka yata bagandariba bozi yekerebena maganda ribabozae sharabaganda yekerebena maganda rababozi. Nĩndohorithia Mwathani kona inya cia mũgũnda ũyũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩkĩrĩke. O ũguo ũramanengeria hakuhĩ na bara ĩno nĩ beba yaku Ngai, nao arĩa makũgũra reke beba yaku yũke igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rakamayata baganda ribabozi rekamayata baganda rababozi kayataba. Ndaria hinya waku, ndaria ũhoti wa rĩtwa rĩaku, ndaria maguta maku, ndaria kiugo gĩaku Jehova, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Ũguo maguta maya maingĩ tĩri-inĩ ũyũ magĩe na mĩhũmũ, kũgĩa na muoyo na kũgĩa na gũtũrĩkania. Nĩndarekereria mũgũnda ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai, na ũnengera Mr. Maina physical na spiritual thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Roho Mũtheru. Mwathani Jehova, mũgũnda ũyũ nĩ twawamũra, mũgũnda ũyũ nĩ twawĩta rĩtwa rĩrĩa arenda kũũtua ũmũthĩ, na toguo watũhe rĩtwa rĩu rĩa favor. Nĩ twarekereria ũtugi waku, nĩ twarekereria rĩtwa rĩaku, nĩ twarekereria ũhotani waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũtangĩtara ngarama ya maguta maya, nĩ tondũ ndarekereria favor ona kũrĩ andũ aya aku. Nĩ ndarekereria favor magĩe na maratathi, nĩ ndarekereria favor magĩe na ũtonga na mbeca, nĩ ndarekereria favor ihiko ciao Ngai, nĩ ndaciohorithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Mwathani officially nĩ twahingũra mũgũnda ũyũ ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, na nĩgetha andũ aku marathimwo, na nĩgetha nake Mr. Maina wendie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twagũtĩa gatũrũme ka ũthingu. Rĩu mũgũnda ũyũ officially Mr. Maina ndauneana physical and spiritual in Jesus name. Amen. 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 Mũrathimwo na toguo twaita maguta cuba ĩno yothe ng'ima. Andũ angĩ no mauge nĩ hathara, no nĩ twamenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa favor, na kũrĩ andũ makũruta ũira wiki ĩno ĩtathirĩte ona ũkagatigia thikũ igĩrĩ na next week nĩ tondũ wa mawĩko ma Ngai. The month of February, it is a month of favor thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. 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 Cuba ĩno ndio ka kũmĩoya. Rababoze kayata baganda rababoze aya shirebena maganda rababoze Gwitikirika ya farodi takirita wa the favor ya Ngai na hĩndĩ ya favor ya Ngai yacuka nĩ kũrĩ guoko kwa Ngai kuonekanaga, nĩ kũrĩ riri wa Ngai wonekanaga, na nĩ kũrĩ maguta ma Ngai monekanaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na andũ a Ngai ũndũ ũyũ ti kawaida
kando na kwa noiti mugunda ni kuri irathimo ciarekererio ni kuri maguta marekererio ni kuri favor ni kuri andu baruthi makuruta wira kuma muthenya wa muthi ati ni mona document cia mawira na Ngai ni ameka maundu manene kuri makugura plot 10 kuri makugura 5 kuri makugura 3 ni tondu haha nona ni upset na ni highway Ngai amahingure njira Jesu murathime tutungane kesha itagiro tukwa muthi. Amen. Wow, thank you so much. Amen. Ndio mahinda maitu rekengaribisha Mr. Maina na ngemukaribisha ndaiguithika mundu tutiuma na ritwa riaguo na maita maingi twenda kurekereria Ngai ambiarie nigetha ithuĩ tucoke twarie na ucio niguo mutugo witu na moyo guo ni tuma na maritwa maingi tungiheire mugunda uyu no twirane reke kwambe kuhunjio tuigue Ngai uria arenda na tini mwagĩrĩru kuhe mugunda uyu ritwa no ni ndaiguithika tatu ngiwita Favor Gardens Marereni ngwiciria te thiini waro tondu na yugo nugu ndakwendeci twaria cia Favor koguo tungĩwĩtania na Favor Gardens Marereni koguo ri onawe ukugura haha ri mugunda uyu twawĩta Favor ule ungi twawĩtire Mbeura thutha kwaria kiugo kia Mbeura uyu twaria kiugo gia Favor naguo tweta handu haha Favor koguo mundu wothe ukugura haha etikirike tire muini uri kwaugire Favor Gwitikirika niguo Jehova ndahoya riu ri ni ndu wa mahinda ri uranjuria kiuria kiu uria barothi tondu ino kwira ni mitamba ya barothi urikara maruta sadaka haya no ni witikitio kuruta sadaka ndimeraga thutha wa githomo giothe wi mwitikirie kuruta sadaka koguo namba ya Pastor Garuya ni 0710 180 200 0710 180 200 na no wega na gwi connect na kiugo kiu gia Favor nigetha ona tukirekereria mugunda uyu nigetha riu ugurwo twawita Favor na tweta handu haha Favor ona we ukorwo ugitikirika koguo namba ya kuruta offering 0710 180 200 kuruta Anthony Garuya koguo we mwitikirie gwi connect na kiugo kiu nigetha ona we ugie na gwitikirika good Mr. Maida. Yes sir. Handu haha tuhete Favor Gardens lito riatikirika nginya matu-ini koguo tuhete Favor Gardens Marereni. Yes. Marereni iri ndagika cigana kuma Malindi town tucite ndagika 30 kuma Malindi town. Yes. Twi bara-ini twi highway-ini by the way Marereni Malindi highway kuma ha guthie Marereni shopping center ndagika cigana ikiri haria Marereni shopping center ya Gienda na nona twi highway-ini na ni njui riu ureka mathabu ukona kurigana na rori iria ciragera hau ri kundu kuu no nginya mariko marendia mita ni kuna andu marecira no ukorwo tuikarire barabara-ini mugunda wi githaka-ini tuikara barabara-ini aca mugunda wambitie haha twaita maguta hau twokira twaita maguta ri hau niho mugunda uri that is it na uguo niguo kuhana neno ni highway. Yes. Koguo na twi ndagika 30 kuma Malindi town and of course shopping center ya Marereni na nene ihakia na thutha witu hara hena thibitari na ngwicira mambaniri na ithuĩ marona na thutha witu marori marahĩtũka ngari irahĩtũka ona mangiona ino ya ndakenio ni Penina aroria fresh ati riu naona Favor Gardens tuigerere riu ri ndu hata gute mahinda ndu hata imure tutahanyukitie kidogo Favor Gardens ndi na goro ndi na goro Favor Gardens faruthi ongereka ndemahe geography ya haria turi tamahe geography tondu ona ko tuthiete uthoni ri he muthuri o magakauga atiriri na mundu ukwenda uthi kwa mwaura ri ni mwena uriku mwena uria mundu ukwenda uguo nona ng'ombe ri cikorwo mwena uyu riu hana ho geography hana atiriri twi kundu gwitagwo Malindi mundu agecire Favor Gardens na nyuki na nyuki Texas City iyo ni irathirire riu twi kundu gwitagwo Malindi handu hetagwo Marereni na Marereni nĩnjũtĩrĩtwo igeni na andũ aya tondũ manarĩigua kũndũ kũingĩ na maũndũ-inĩ maingĩ na rĩu kuma Marereni town rĩ tũrĩ handũ ha gũthiĩ maũndũ tondũ town ĩyo yenyewe nĩwe ĩ harĩa ũguo twario kĩndũ ũhoro wa 500 meters kuma harĩa tũrĩ haha thutha hena thibitarĩ ĩrahingũrwo nayo Favor Gardens ndĩ na thĩinĩ tuikarite haha tondu twi mugunda twi barabara-ini na thutha witũ nĩ marona ngari cikehĩtũka ngari icio ciothe ri nĩ iria cirauma kũrĩa mwena wa Malindi
Sigathie uguo sigakija kuria gwetagwo Ramu sikambatira ya Garissa sigacoka ya Meru sigacoka ore fia mutini muro haria maradi korwo office. Oh yes. Nwe twi haha no tuthie muono ka muthie muono tucoka Nairobi. Niguo. No tuthie na Nairobi na no tucoke tuthie na Nairobi. Yes. Ni twari kura mona Texas kura mona na Nyukire. Yes. Hekiuga turagwetaga tukamera atiriri. Tuyakumu na favorite go Lapset Gardens. Tuyakumu na favorite go Lapset. Ila turuga ni Lamu Port, Southern Sudan, Ethiopian corridor. Niguo. Riu ni ho turi riu. Na no wega tukimere atiriri. Marereni ni ritwa rigweta muno wiguka ni Marindi tondu wa mbere Marereni ni kuikaine na mbura ni kuraga muno. Marereni ni kuri magwo mbembe. Yes. Ndakinya rira ria Marindi na haha tiga toguo guku ni kuri magwo mbembe mbembe njega yuma guku Marereni ni ni ngorete hana ngirini tiga ta yuma gethete koguo guku ni kundu ona mero ni guku ciuba wega muno. That is it. Yes. Na ningire ke ngwire te imagine we highway ni urona gwaku. Exactly. ate no urigirwo ni sabi ukinya haria weta ne Wangui. Sabi ndagire hari iguru wa murango koi mwa cukuru ri ira ciana ni ho ndaigirira rire tukara investors guku ri matikauma highway-ini makaiga makomagira barabara-ini mugora ni uyu ni twawona tugicokeire ni uyu ni guku hatirĩ na ũndũ ũngĩ tondu twi barabara-ini na ngwiciria kiugo kĩa ũmũthĩ ri na rĩtwa rĩrĩa rĩacoka gũka rĩa project ĩno ri ndona ta hena connection ni tondu ona gũtuĩka atĩ Maradi nĩ ahotire kũgũra kana kuona project ĩno kana mũndũ wĩ barabara-ini ri no njugire bado yarĩ o favor yarĩ o favor tondu ni makorwo coro no ahuhirwo kwanirwo he mugunda wi handu Marereni outetie highway no ko ikikauma Nairobi njuke guku ri mugunda cio ndingia ukorete niguo koguo no yari favor ya Ngai tondu na kaundu karia gathire na mbere ri kari kaundu kari kahitha muno ona ngiuka ndokire silent ri ta gutari kundu ndathie kiria ndonire ri ona ndambire kuhera guku mugunda-ini ngiga Mwathani ni unyendete ona cia ni investor igana watururia investors iria giothe maitho wona ni undehe nginya guku ngiuga nima Ngai ni unyendete na muthenya wa muthi ni wakinya ati ni twahingura Favor Gardens riu ndarire kiugo kĩa ũmũthĩ haria project ĩno ĩrĩ na ũrĩa project ĩno yonekanire ndona oneo yarĩ Favor ya Ngai oneo yarĩ kwĩna majirani ni majirani me haha kĩanda mwana kwĩna majirani. In fact to ndina video ndano ya Marereni ni ngumekirira ndina video ndano ya Marereni ngikuru koguo mwana na mwana wona nginya cukuru to wa Marereni hera cukuru nyingi muno koguo guku ni kundu ngiuka na wake nginya muciĩ gaku na wikare na urime yona kana barothi haha turi ona vetro ri ugiaka that is it. Yes. Na tondu barabara ĩno nĩ njũĩ nĩ yacoketwo Oduo College ri tondu nĩ njũĩ nĩ gũkorwo ĩna upset barabara tũrauga Northern Corridor kĩrĩa Southern Sudan Corridor ri gũgathiĩ atĩa leo twakiuga ũhoro wa rĩrĩ wa Texas City tukauga atĩ na barabara igana super highway this is not a super highway ino super highway maita tondu ũngĩtara hau gĩkĩ kĩa project ĩyo kĩrũgamĩte na mwena ũrĩa ũngĩ nginya kũrĩa tiga toguo haha iragera igũrũ ri super highway itũ ikinyĩte hau ya Nairobi haha gũthiĩ nginya harĩa rĩu kĩra bara ĩyo ĩragerwo ũcoke ũringe mũkĩra ũcio ũngĩ na thirikari ri ni no nyende Ngai aheme hakita iria cikoragwo na andu aria macoragira thirikari mubango wao ni mamenya kiria gigakwo ndio kana wona riri airstrip an airstrip igoragwo ni ndege ithatu he mweri no ina ika 600 tondu aria marekana moya atiriri he muthenya ugakinya inenehe na matikere uthira makingata andu na matikere ukomecete andu koguo kioneki kia miaka 50 iroka ri gikoragwo hakiri ciao umuthi makiona 50 years tari rucio kiroko na rekoro Ngai no ateithia andu mamenye atiriri nona atuikata tureta Favor Gardens nona twi barabara-ini mundu amenye aririti Favor Gardens na barabara ino hari ino ya highway no ha turi na kiundu kiria yacoka guka haha na project ihutitie barabara uririti maundu macio mothe Ngai akuhe vision ya mwaka uroka kana miaka iri iroka kana itatu iroka wone hari ugakorwo haha niho ugakorwo ugite nima ni Ngai ni anyendete ndeciria uhoro wa kiugo kĩa ũmũthĩ no gatiriri ona rĩo othe mathikiria kiugo kiu na me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na muno arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya ri ona gũkorwo wĩ bũrũri ũrĩa ũrĩ bado no Favor ya Ngai no ngere kũmenya nĩ Favor ya Ngai ri
o menyenye Kenyans aigana magaretie gwetha njira cia kuma nja wa bururi no matira ni maremirwo ange magire makiremwo no we no hotire kumagara no githwe gwetha no boco one no favor ya Ngai no gwitikirika kwa Ngai watumire bado hote kumagara o ithi kora wathire no giceto kuwu yes good kiune ke kunegana ikianegana hanindi ni mwanyita hau uri mundu rauga atiri twira ithogora andu a Ngai twibange mutikene tho kemahene tho tukimera mahene yana ithogora basi yana ithogora yana ni bei yes yana ithogora kuringana na uguo moigwa yana ithogora ore gukwereria ri na ndetio mabu ndi ndagweta thogora ore gukwereria ri no tumwicirie na njira ingi ore gukwe magikwereria othe ndutige we kata gwera magweta othe kiria angikorwo mutungatiri we ndoi ri kuri andu haha bado thiumenya haha turari uhoro wa highway ni haha no wake a good holiday home remember yes kwa bei guthondeke na cibeti haria kianda kuma haha ndungeni ya ndeka 10 utakinyete beach ni are we together na tigo no wake holiday home holiday hotel tumana haha karibuni we no wonire muka we na ika ngwiciria ona ndio ndio ni mutungatiri go magitinia rigwa atiriri kaingira ku haha he bara iha rugongo ungigira na thiini ri he muthuri twari nake wa murata uria enda gutugonga handu ukoro kuria kwa DCI riria nda atuonie na guku ri akinjire mena mugunda munene muno magurite na guku thiini nake no investor kidogo muthina bena kuheana thogora no murikana twi highway ni moyana na we uria tere we ukiheana mbeca uraheana ri korwo ni we ri ungendi atia aya ate twi babara-ini uguo ngari cirahetũka ũguo cia gũtwara andũ cia mĩrigo nduthi maheanire ona ngautire mũndũ ũrakuhĩrĩria mbei haha tondũ rĩu haha nĩ harĩa mũiguaga magi ngwire Jesus is Lord atĩrĩ tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩ bara-inĩ highway-inĩ yes highway-inĩ ĩrĩa ĩrakorwo upset yes mũgũnda ũhutĩtie highway are we together na tarĩu nĩ ngari ĩrĩa kwenda na ti highway ti super highway ĩno nĩ corridor tarĩu nĩ ngari ĩrĩa tũgathuthua itũ manegene macio mothe nĩ maraciona icio ciĩthĩte ũguo yes nĩ macihe thogora wa kũigana na ũndũ ũrĩa bande nyambe ndĩmere ũndũ ũmwe project ĩno othe kwĩna andũ ta 20 gũkũ thĩinĩ mararuta wĩra kwĩna andũ na mona acio me wĩra gũkũ thĩinĩ tondũ nĩ marathiĩ gũthondeka na no nginya rĩu ndeciria ũndũ ũngĩ no nginya project ĩno ĩthondekwo ĩhana na kiugo favor mbere ĩgathondeka gwĩ kawaida no nginya ĩthondekwo ona andũ itũra rĩrĩ makauga agũre kwĩna nĩ gwĩtĩkĩrĩkĩte ndĩrokire haha mũthenya ũngĩ ndĩraigua andũ makiuga kwĩna kwa mheshimiwa matihetetie andũ magũra kĩrĩa heshimiwa atĩrĩrĩ kwĩna kwa mheshimiwa andũ magũra harĩa heshimiwa turacemania mũthuri ũngĩ harĩa anjũria atĩrĩrĩ turakiaragia no andũ okuru merete ngeithi muno turakiaragia rĩu rĩ niĩ aronire hana foreman by the way atĩrĩrĩ ona tutirarega niguo turoiga atĩrĩrĩ no ukorwo ũtarĩ mheshimiwa we no andũ magũra harĩa heshimiwa no reke yabendekie unaona kĩbanga gĩgũcereire nginya indo cia kuoneka ta rĩu mũthuri ũcio tukiaragia nake rĩ turakiaragia haya habari ya jirani mzuri naona mnatukaribia ni mzuri naona hapa ni kama hii kitu imetuacha tu hapa tukiwa hapa sisi ni majirani pale lakini ni kama hii kitu imeenda bila sisi kujua sababu hapa mmetuweza lakini vile naona ile kazi inafanywa hapa lazima kuna mheshimiwa fulani hapa turaria nake abe kujira atiriri ithe ndukona andu aturathurire guku ona mwaka nduthirite ni mambia gwetha mbeca riu aciaga ni mheshimiwa wa guku urite riu ni andora akajuria sasa si uniambie ni nani kweli niambie ni nani shamba maana hii ni mtu mkubwa riu ndirakimura riu ri anene matira gutinda makirutwo nguo kwa nguo ri reke mugunda uthondekwo wega no kono mulicema ni handu hariku haha uguo angikorwo jirani ni marona he kaundu kare ko gatarege ko guku ri tondu kiria giguthondekwo haha ri ngucia gikorwo kiranduma andu othe marakena rugongo ri guti mutari menyaga ni twakinya project ni ya Maryland yes kana mabi kwa tere kwa muthungu no ndi matinyane kwao kwa muthungu guku ndi matimenyete ukirigwa guo ri mahota kuga ni uria wiriga na itingi ici tondu itingi ici ri tinyoneki itingi ici ri gitana reke gwira undu mwe mutungatiri ono toi itingi ici ri titingi ya kawaida giki kana niwe wehereirio bodyguard toko na ini wetu mugitume tore mheshimiwa itingi ici ri tine cia kawaida
Geke no gikare haha over 10 years, even more than 10 years ona miaka makiria muno tondu geke to riri kiumithitio tinda wa kiakitwo kiumithitio na thitima niguo gikomithio na thitima kiu giki permanent gigacoka igakorogerwo na nigo kuirigwo na nigo gwikirwo gate twari horo wa Fever Gardens na nikuo turi ndio muhenete bei muno riu nawe oya hau hangi nigetha ukimataririe hau hangi haya good riu kuringana na ndona ri mire wa inaina atigeti hanini ga 850 Sara kama 1.5 ni ora hani wahetoka na hani yes Jendi shiro 1 million utigeti hani Sara kama huu wa mwini mwagi ita ni bei ya jioni wewe wewe timanagu Wamwe Chubagi gaithika Elizabeth Wachira riu ni undu wa mahinda ndio twina ndeka kenda nigetha thina cere kinye good Inyuo ine riu ni mambia ku 1.2 ndikana gatirendi timana kenda 1.4 riu na arajita na nsemo wajita ni gere ndo yana bei ndire kujita yes riu ri ni undu wa kwaga gute mathaa muno ri rusekera ngombo horere bohore rusekera twi maridi abotie kwari horo wa matu twari Miami sawa gobe twari horo wa maridi riu ri tuge atiriri kundu guku tutikumenderia 1.5 haya ni twari 1.5 noko ni haibi yes eheria 1.2 no maragweta yes eheria milioni no maragweta ni ndona mundu agweta 900 he bata riu ri twakije 900 ri tukiugete mutungatiri na go ihinda ria gwitikirika nirio riri tondu ria kinya ihinda ria gwitikirika nginya kumuhe thogora uria andu aya makuhota haya thii na mbere haya Fraser Hutchinson ndigukwenderia 900 asa tigana mo kire gwika ri ikara na mo abo igara na mo haria tugikinya ri tumenye ko ungiaciga weka baba maku tumenye ro ungiaciga yes mundu gwitwo he mundu iga 700 ona cio tutikwendia 700 ikaito kumahe mugunda kaito kumahe project he mundu iga 500 Gladys bata iga 6 tutikumanekea 6 ndarega othiko na matatu ndio maikorokete katete tumahuthiria wira yes ketumane 450 asha tigana 450 atumatige guoko thina gwenda kuringa ngengere uguo tigana 450 nona janjure rigiragia gwa final niguo gwenda gwika riu ri ni ndu wa kuhuthia wira ri yes tumanege na mana ni ndatikira uguo auga mana ni ndatikira uguo auga ngura you are my senior na ni maundu mamwe ndige bica nawe tondu nako no we ri no ikita mathabu maku ha wega no riu ri ndio muratu waku ndio wakwa koguo ri no wende kuheana thogora waku no ni hari thogora waku ni hano amekuga mathogora koguo ri ni ano ingere kumahe toho ingere kumahe toho handi mundu ngijuria kiuria koguo wandu ota maragweta haha mutia yaniririe muno no we hakwe muno na kumenya riu ri andu aya Ngai ri reke ndimere undu umwe niguo ninju wendu waku ri no muthireke guitange ri umuthi nyukurora goko na atiriri mana ti moru ona matara nyukona ta matari moru no he no ndumwe baruthi njugaga ni hana muhindi kabande ciringi imwe ndurie ciringi na kirathimo gukira ndi mbeca nyingi hingirie nginya mundu ngendire kurathimwo kana ngendire kugura auge atiriri maina indo cia kendagia goro haha ona ko tukwendagia milioni no hagurwo buroti yothe hutitie bare no igurwo no muthenya wa muthi Fever Gardens gwenda andu nona beura kare kwambaniria na Ngai riu twi Fever Gardens gwitikirika haha ni mundu etikirike wagura thabari ya kwambaniria na Ngai ri na gwitikirika ri cigatwarana na bei ya project ino ri ni ciringi engine ciringi engine thina mbere ni waneka no ndira mundu gatiriri uma ku nguthiete hivi nyuma gwika maundu 1 2 3 tondu nyuma shughuli za hapa na pale no ndwera mundu riu haha
mutukai yenda kwaria no riu haha ri reke ni mahembe iguru mahembe Kamumenye mutigae gutuma ndigwo ningi tondu sawa in the count of 3 2 1 thogora wa Fever Gardens ni ciringi 300 peke yake ndahura ngengera mau 300,000 Kenya shilling and 50 by 100 and 50 by 100 magana mau jihoru wega 50 by 100 magana mau matatu peke yake ni njuke na andu matagwitikia na reke ngwire tondu kwina andu mahana toma mangiuga mugunda ya highway-ini tire waigua kuma guo ikoragwo ina hau thiini kidogo wendio niki wewe ukwenda ngutumire nginya copy ya title uverify kana iri andu marira ndire ni getha wagure ni getha utige nganja ri unyigire inbox bas ngutumire wone rathoma marira ndi ni getha witikie ate tutira andu atiriri ate wona wari hard deposit ni tukurikiria mwene nayo ni getha tugire title ndi apana taito iho kuma marira ndi guthie he muguri exactly na tondu tweranire kindu kimwe andu aitu ni macaite ni kindu gitagwo mugunda na tukiranira mbere yao na mbere ya Ngai kiriro kiao ni tugakinina hindi tugaka turuta wira uria wagirire o mundu agina taito didi yake inyuothe mutwiraga ni thengio Ngai amurathime tondu ithu tikamuguithia even a single day tugutura twikaga wega Ngai aturia turathimite kiria kinini tuona ri tukare na ciana citu na family citu na Ngai agatuteithia tutikare nyingi turi kahinda kanini turehere kirumi that's good koguo ri na namugithio ni Gathoni ekuria na nyuki ekuria na nyuki airbase tago Gathoni riu ri it is now simple ni 300,000 we mwitikirie kuruta deposit tu nini tu ni deposit barothi ri gwenda riri uri ogutua ri uguo niguo guthi 50,000 to ni gwenda andu amateithike 50,000 icio ingiri yes ni mahe mieri 3 uri okumatuira niguo andu a Ngai barothi enda kumuhe miaka 2 enda kumwe wiki imwe kiria kuga uguo niguo ngwitikira ego ndorieka kwina VIP anyway amule ni andangaga muno amule ndamenya njireria bia kugera barothi na wa moyo yes ni acio ni ndagweta ketuge atiriri tutire twagera project ya VIP yes koguo ino ira na VIP na riu na VIP ri ina VIP aga tukumikira kaundu tirike kidogo tondu haha ri haha ni tagathufu ke haha ri haha ga ni tagathufu ndu amona uge ogwa kure inyanya haha ri aya riu ri ndi kwamba kolezie VIP gwatiriri deposit ni 50,000 icio ingi within 3 months ukorwo rikitie wanyita hani haya tugaga atiriri cash in 3 months wamba igire deposit ya 50 icio ingi within 3 months ukorwo rikitie ndako ihinda riu nigetha mundu urari na gathire ga Texas na naigua biu ni enda kuongerera guku tutigakoo tukimuhingiriria koguo ri tau he mundu arikagia Texas ekwira arikirie ira riu no ahote kuoya kuri ramagite kurikia next week ndukaigwe hinya kuigirira deposit guku ati to ni arikia kiria next week to no kugaya 50 week na guku kuria kungiurikie Texas wanyita horo cio koguo this is one of the best project you can ever get in Malindi and especially Marereni project ehutitie farafara tutangita highway tutingimita super highway no tumetire corridor tondu niyo lapset iragera koguo ri iga wega ni kundu kwina aikari ona muoka na mukamona na turari ohoro wa ciringi 300,000 peke yake thogora ucio ni inclusive of title deed na ginyoria mugoka na kiria mukari na ndegere ugoka nayo deposit ni ciringi 50,000 icio ingi within 3 months ukorwo rikitie sawa sawa kende muhe namba cia thimu no na mahinda riu ni makundera pio mahinda makwa na makundera pio nigetha ungikorwo na kiuria ni guka inbox yakwa kana ya Mr. Maina namba yakwa ya thimu ni 0798 008 008 0798 008 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 0720 203 721 ni ndaitira mata ici cia haho ndaita mata ndia me ciothe ikuirie bara no ni ndaitira mata ha ni undu wa Petro mena Johana ndio matianyita niki ndio iga nigetha matarugerera ihenya ni undu wa Petro ri
mena Johana haha uguo kiriari nä mwanyita namba cia thimu yes uka inbox tondu twina mafu tuguikiria mafu ndona already njetitio mafu ni makiria ma andu 5 uka witie mafu kwetukira 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 buroti citi nyingi he undu Mr. Maina atana mwira buroti citi nyingi tutigumena cigana no ti nyingi buroti citi nyingi na tuthigo kwira ni cigana ici no kuigwa kwa tugatiriri wani kihoro riku hakirege tumanjugi oguo tondu ndikwenda mbara koguo ti nyingi akorwo ni urehika wihike tene ike deposit yaku we wibange tene ni tene otherwise no tuke uigue within 2 weeks or 3 nithwari kihoro cio koguo ikamituke na horo cio korwo ri mwega mugundo wina title na title ni genuine air Damaliland koguo mukiriki oguo no transfer namba ya thimu yakwa ni 0720 203721 0720 203721 na ya faradhi ni 0798008008 no igira inbox wetie mapu gweciria kwirago mwambio muruno wake na waitimu mehia thimu no ria akiungaini wa mehia wathimu na ground mwana uria ni mehia ground ni itimbu no riu ha mehia ri mwambio muruga to no wa mehia ri hau ni tuguthondeka riu thank you so much kiurio giothi ungikorwo nakio riu ge channel inbox turenda kwamba gucomoka kia mwanya muno tugukite kwa no indi mugunda uyu tondu ucio iyo niyo kacha itu niguo mutugo witu kwambaniriria na Ngai tondu ni twi mundu wothe wambagia na Ngai ni arikagia wega na ni arikagia wega andu aria othe muroragia tuma Texas tuguthie ku na tukamwira muhorere mukauga ehe tura niko twambia kubuka buroti iria njega kana kuhana turamwira go undu umwe mwetere twambe twike dedication ya project ino ni tondu twatuire itua ria kwambagia na Ngai ni atukarikagia na Ngai umothe ni tweka official dedication ya mugunda uyu na maria mothe manekirwo mugunda-ini ucio ithu tutimoi no ni tweyamurania namo ithu twe mugunda mutheru twe mugunda murathime nigetha ithu kunengera mugunda kwa kirathimo ona yo guteithie. That's good. Yes. Riri ni reke ni uhoro cio ndarikia mundu no okay inbox wetukira 0798008008 0798008008 kana 0720203721 iyo ni ya Mr. Maina okay inbox etia mafu uria kiuria giria giothe ukwenda kuria andu a Beura mweri uyu turarikania na inyu mweri uyu andu a Texas ete na nyuki taito cia nyu cirengira transfer match imwe koguo mundu wina gathiri arikie kuriha andu a Beura taito cia nyu mweri uyu no nginya mucione and of course tuko tugithondeka giathi gia riria mukarehu heno ndungi ni gucia heno ndungi no kwira andu akuria muna Texas koguo uguo twamwira twina kahinda ka mweri mugima gaka ga kwibanga ithe maundu maitu no turathi na mbere na kuhariria no turathondeka maundu mothe na inyu mwibange mwena uyu ungi andu a Beura uguo mwerwo maundu manyu mesa America ni tukumwira njire wengi good tukurekeria hau murathimo muno makiria hwaini no akigwa ni kesha kuria Kingdom Seekers Gitengera kesha kwambiriria thaa cigana kuma thaa 4 nginya thaa 10 cia thaa 4 nginya thaa 10 cia rucini kugo tucemania live kuhetukira mitambo ya Pastor Dr. Garuya kule mwana wa YouTube. Thank you so much and God bless you. Bye bye.